Miaka-inĩ ya ica ikuhĩ ũrĩmi wa macani nĩ ũkoretwo na moritũ matiganĩte na mũno wagi wa mbeca kumana na gũthũka gwa thoko, nĩ ũndũ ũtigaga arĩmi na ruo rwa mĩhuko kwaga mbeca. No rĩu arĩmi nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩongerera mbeca mĩhuko. Ũũ nĩ thutha wa kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩandandũra njĩra cia gĩthũkũmo kĩao, gĩthomo kĩrĩa mahetwo nĩ KTDA. Gũthiĩ through mathomo marĩa maramathomithia kũmenyerera mbeca ciao, mbeca iria manyitaga kuma macani-inĩ tũramera no nginya mamenye ũrĩa magũcitũmĩra, na makĩria ũguo no nginya mamenye ũrĩa mangĩhota kuongerera mbeca icio na gwĩka maũndũ mangĩ mangĩrehe mbeca. Especially ta zone ĩno tũrĩ mĩaka mĩingĩ andũ matũĩte mairĩte na macani, no rĩu nĩ tuonete atĩ andũ no magĩe na enterprise ingĩ. Ta rĩu nĩ tuona mũrĩmi twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ anjĩtie ũhoro wa kũrĩma ngũrwe, ona nĩ tũrona angĩ mararĩma makorobia na maũndũ mangĩ maingĩ. Maũndũ maya tũreka tondũ maũndũ namo nĩ mathiĩte magarũrũkĩte. Arĩmi aya marĩ na mwĩhoko wa kunĩka na gĩthomo gĩkĩ, kuona no maingĩrĩre ũrĩmi wa ngũrwe ũrĩa ũtabataraga mahinda maingĩ mao. Twĩna mũbango wa ngũrwe ici tũrarĩithia, nĩ tũrona tũkwambia gũthondeka biacara nĩgetha macani maitũ twatua mbeca icio ikaruta wĩra ũngĩ, nacio ici ingĩ tũgateithanagia nacio igatũteithia kũruta mawĩra macio mangĩ. Na nĩkĩo twĩna mũbango wa kũrĩithia ngũrwe ici tondũ nĩ tũrona igũtũteithia. Kerĩ nĩ igũtũma tũgĩe kanyamũ mũhuko, tondũ rĩu gũkũ tũtiga mbeca mũhuko tũcio tũtũmagĩra na kũrĩa, twatua macani tũkarĩa igathira. No rĩu tũrona tũgũcoka gũkorwo na mbeca mũhuko twambĩrĩria kũrĩithia ũrĩithia ũcio wa ngũrwe. Thengia ya ũguo arĩmi a macani nĩ marorio gũcenjia macani marĩa makoretwo na kuona maingĩ mao mahandĩtwo mĩaka ya tene, kuona o ũrĩa marakũra noguo magetha mao maracoka thĩ. Macani marĩa tũrarengire na macani marĩa ma tene macio matirĩ na magetha maingĩ, nĩ maraunĩka tondũ nĩ marambĩrĩirie kũbutha na thĩ. Koguo rĩu nĩkĩo kĩratũmire tũcenjie macani macio nĩgetha tũhande maya meru. Ta rĩu niĩ harĩa handĩte reke njuge kuma mweri Januari nginya ihinda rĩrĩ nĩ nduĩte kilo 50, na matirĩ marakorwo marĩ mega ũndũ mangĩtũhe magetha wega. No wona mbura yaura nĩ tũkuona magetha, na magetha macio nĩ magũtũteithia. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ mwĩhoko nĩ atĩ arĩmi manjia kũrĩma ũrĩmi ta wa ngũrwe ta ici na mũrĩmi mangĩ nĩ megũkorwo makĩongerera kĩrĩa monaga mũhuko thengia wa gũkorwo makĩrĩma macani. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mwena wa Chinga, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.